Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kinango Fukwenya Thuku, ambunge acio maugĩte nĩ ihinda rĩa mũtongoria mũthure kũhingia ciĩranĩro iria erĩire aikia a kura rĩrĩa athuragwo, kũrĩa erahĩire tabarĩra ngũrani iria thirikari nene ĩkinyanĩirie, o hamwe na iria ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũkinyanĩria mwena wa Kinango Fu. Gũgĩakwo hostel cia KMTC ndakire ndĩrakĩrwo 580 units ciana citũ citikomage thĩinĩ wa hostels. College ĩno ĩ haha ya Githioro TTI nĩ tũraka hostels. Barabara ĩno ya kuma Karate gũthiĩ Mũnyaka nĩ ĩrekĩrwo rami. Jamani, kwa haraka gũthiũrũrũka ũguo Karangatha rami. Ĩno no twetereire ndiũrĩte nginya ciro ciume igoti-inĩ. Mũcoke mũnjĩre hĩndĩ ĩrĩa ciragaywo na niĩ thiĩ gacangacange. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ augĩte ambunge arĩa makoretwo makĩnyita mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua na kũmenereria arĩa maranyita mbaru thirikari nĩ kwĩhĩngĩca mehĩngĩcĩte, kuona gũtirĩ ũmatho mũnene marĩona marĩ nja wa thirikari. Tũnyitĩrĩre thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩgetha twaringaringa mĩrango ĩkahingũka, no ti kanua. Kwĩna andũ mena mdomo na gũtirĩ ũndũ maramũrehera tiga mĩario mĩingĩ. Ithuĩ tũrenda ciĩko, tũtirenda mĩario mĩingĩ. Mũmbunge wa Njororoko Michael Muchira na mũrunawe wa Ndaragwa George Gachagua nao maugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona atongoria amwe makĩrũgama mbere ya mũingĩ na kũmahe mwĩhoko wa thirikari ĩgathurwo mwaka wa 2027 handũ ha kwamba kũmathĩra mũingĩ tabarĩra cia ũkũria kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ. Mũndũ agĩũka, okay? Nĩ atige gũka kwĩra agoka na kĩ na solution ithuĩ mũtiatũkinyie kura mwatũikirie kura nĩgetha tũgĩkinya ciate cianyu nĩgetha tũkinyĩre matunda nĩtiguo. Koguo nĩ act of conmanship atĩ twĩ kũrĩ igũrũ tũkinyĩte ciate cianyu tũkamwĩraga gũtirĩ na kĩ na matunda. Koguo ĩnĩ leader kuma president nginya MCA oka mũkamũragia atĩ wewe tũrĩ twagũikĩrie kura rĩ nĩkĩ ũratũrehera gĩtiguo. Andũ matibangaga maũndũ mao na kũu makauga ũkai tũbange andũ a Nyandarua nĩ magatũrũmĩrĩra. Nĩ mũkuona change ĩrĩa tũkũrehe nĩgetha ona ithuĩ tũtambũrĩke bũrũri ũyũ. Ona gũkĩa president ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ arĩmenyaga Nyandarua ĩkuo. Tigwa kũywo mũgoiyo tũgakũya wakoyo yego cia mwomboko tugakuya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.